nĩ ceceni ya Inooro TV. Yes, Kama, good morning. Yes, morning, kwera teruci. Gutina kauru. Niguo. No kuroka. Atukera Ngai ni wega. Niguo. Ni rwa gutukiria weekend iyo. Kwina maundu maingi muno marathi na mbere. Kwina mitino mingi muno ya barabara ironeka kundu gutiganite. No ithuĩ na mwiroreri raturorera kwa ihinda rĩrĩ. Ari o muoyo na turi o muoyo. Tukera Ngai ni wega ni ndu akihokio kia muoyo. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake. No ngigathi kuria gikuyu ri. Ukamera Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Niguo. Na ucio niguo unduire wake. Ni atuhe muthenya ungi mwega muno wa Jumatatu. Yes. Gutire mundu uri waikara muthenya uyu. Aria twemuone ria mbere turawikara. Yes. Ni muthenya mweru wa mweri 25 mweri wa mugwanja mwaka wa 2022 na njira nguhi gutire mundu na experience ya muthenya wa mu gutire mundu wene kigekuo muthe gutire mundu wene kingai atoigeire gutire ona uwi tariu no ukorwo na heo ruciini muthenya kware hwaini kure gutire mundu ungiheana wira wa muthenya wa umuthe. Correct. Na ndikire na uru haria ndireyona athanitie naguo au agengera Ngai thengio niguo no twarore maria mengathĩti-inĩ. Ukona mutino urekikire hwaĩ moru muno kwanja moru muno kuria Nithi na ngathĩti irauga ni bathi iragũire rũĩ na ndaraca ya Nithi ni iragwo yana oraga andu aingi muno ni umioi kuri mathaa thaa imwe cia hwaĩ-inĩ itigetie tareka 20 bathi iraumaga Maua iraharũrũka ndaraca iyo Njoroge mita 40 meters. Ngathĩti irauga andu 28 ni marakuire na maraumaga Mombasa maraumaga Meru magithie Mombasa. They were heading to Mombasa from Meru hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ mũru ũguo ũrekĩkire. Mũndũ moraonire bathi ĩyo ĩkĩgwa arauga nĩ ũhũthũ nĩ breki ciragire kũruta wĩra tondũ bathi ĩyo nĩ ĩrathiĩ na speed nene no mwagekone speed ĩrarĩ ihenya-inĩ rĩũru mwĩrĩ ũmwe wetwo Nicholas Mutegi nĩguo aroigire na handũ hau ĩragũire hakoragwo harĩ black spot na njiguaga nĩ handũ heko na njũru mũno he gĩthioro kĩũru mũno no kaĩ hena saini cia kũhe ndereba mũkana wĩ mwĩre thiĩ kahora ũrorete ndaraca-inĩ ĩkona yani nĩ wĩrĩtwo nĩ ũrata no ũrerĩrwo kuma kũraihu mũno no rĩu bathi ĩno nĩ ĩrokĩte na ihenya rĩũru ĩrokire hũrĩte cuma ici ko mwena ngiriro ĩracihũrĩra harũrũka mita 40 kũrĩa thĩ nĩwe yo mũrona mbica-inĩ back page na ĩrakĩũraga andũ acio 24. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ County Commissioner wa Tharaka Nithi Robert Komora. Andũ 24 nĩo makuĩte nginya rĩu acio angĩ nĩ matengeretio thibitarĩ ya Chuka County Referral na thibitarĩ ya Shogoria PCA Shogoria hospital na no tũkĩmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Meru no tũrĩkie na kuga bathi ĩyo nĩ ya kambuni ya Modern Coast. Haya ngathĩti ya Nation ĩratũtarĩria ũtonga na biacara iria ang'ethanĩri erĩ agĩturwo kĩa president Raila Odinga na William Ruto marutaga. Raila Odinga ni mũriũ wa a former vice president and is inclined towards the energy sector na agrochemicals mafertilizer na madawa ma fertilizer na kina Raila ni mwendagia na Ruto he made his name in the youth for KANU 92 and billions from real estate, farming and insurance. Ruto nake athondekete ũtonga wake kũgerera ũhoro wa insurance, ũrĩmi na kwendia mĩgũnda, real estate. Nĩ tũgũkorwo indo iria imwe ciao menacio na ũtonga wao. Iyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Yes. Ngathĩti ya The Standard nĩ kĩũria ĩroria kũrĩ andũ erĩ manyitirwo moka gũkũ a kuma bũrũri wa Venezuela. Ũmwe aretwo Joel Gustavo ucio ngeretwo Jose Gregorio nĩ mawanyitirwo nĩ borithi makinya kũrĩa kĩharo gĩa JKIA rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ
tukirorio atiriri gatagati-ini ka munene wa borithi cia uthuthuria kana utwiria nicio CID George Kinoti na chairman wa ithurano bururi-ini niwe Wafula Chebukati ri no ratwira horo wa ma wigi andu acio eri tondu DCI Kinoti arauga atiriri andu aya ri mokite gutabania wiki nae guku bururi-ini kana matiukite gwika wega no nake mundu gitwo kino Wafula Chebukati chairman wa kana munene wa IBC agatwira atiriri mokite guthomithia andu a IBC uria makahuthira mitambo ya KIMS nake deputy president William Ruto akera borithi mweherere maundu ma ithurano turero Raila Odinga ndagathie debate ya rucio ya giti giki gia president ithenya-ini riu we agathie mucemanio na muingi social hall nake candidate wa UDA William Ruto arauga we ni agathie na direct ni agathie na mbere rucio hwaini. Haya nituna muthaki uretwo Korir ni arashindire Kenya ungethi page ya mwisho to Emmanuel Korir ni arashindire Kenya bururi wa Kenya medali ege ya dhahabu ihenya rĩa mita 800 ihenya rĩu ngĩririkana kama unire rĩa cindagwo ni ya mundu etagwo Bungei haya rigicoka rĩu karĩkĩanjia gũcindwo ni mundu gwĩtwo Rudisha riu nake uyu ndagiukite akoya kanya kau niguo koguo ni ihenya rĩa mita 800 rĩa arume ni ihenya to dominateaga kana bururi wa Kenya udominateaga Eda wa Boire Lawrence Karanja na Zaki Kenothia nio ageni yake muri umuthi ndio ageni wa Kimuri Eda Wamboi Lawrence Karanja and Zaki Kenothia ndio ageni wa Kimuri kuanzia saa 3 mpaka saa 6 David Mwagire niwe gukorwo kwa ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 3 David Mwagi agutwarĩrio horo wa rĩrĩ kama rĩngĩ nĩ maranogio nĩ horo maũndũ ma siasa itago overkill kwena overload ati mundu arakira wati kuigura TV wakora ni siasa waigura radio wakora ni siasa tawe cia gogo erokete wega ateira you know it's a welcome relief kuma kwa maundu maingi make moteti riu kugutuko tukiaria maundu macio no ria mundu angiota kweherera mathina uri gwata kwigakirisha kucie focused yes no kai twina mokiumia giki na giki ngiurira ona niko kona geringi muno mekoria siasa ikino na eri ingi nie twina Ruth wa Boy wa Githinji ne wakuma Kadara Muranga ne mutumia na ne mokorino Ruth wa Boy Githinji ne mutumia na ne mokorino ne agoka tuigwa uguorio wa tongoria kana uthamaki itareke okay tumuthikiriria toria nguthikagiriria na ugikona no ende kwarania na namba ita SMS ni 2288 no the Facebook page Inooro TV page yakwa Njoroge wa Githinji na kona cia kawaru twaririe na kama ni ngukwira kaundu kage kaimirite andu mareka uguo mugeni athie station ingi ya Gikuyu ri akaheana namba ya thimu aheana namba ya thimu ri Yeda hena namba ya thimu kimara marike na kuja ri ikamuhurega kamwira atiriri nini ni kama wake ngethekana ni Njoroge wa Githinji ndakuona station yege no wende guka Inooro haya ugoikio gakumi no matireti ya nyingi ugoikio gakumi kana kabao riu ri na hende yakirite ringi mbica yaku ka WhatsApp ine na ndarahura thimu tondu ahura thimu ne kumenyekana mugambo nigo go chat no riu akirora the unsuspecting person ri akona mbica ya Kamau akangetheha kana ya Njoroge wa Githinji haha na akimwira ni ma ningo gwita mbia ciarikia guikio gathi muteja wa mbere ni tutitagia mundu besha uka studio wakeri nduhuragirwo ni kuhurirwo thimu no kuhurirwo thimu ni itha Joani kana Kamau kana no hurwo no ihura kana Njenga ugirwo ni mundu ngithimu ucio ni mukora ati agikwira uke rucini kana kimuri wa gatatu yes uri uratuma ri ni atuma ingi na ingi no wakona ndugatwire utanatuma ri eka due diligence hurira kana urie mundu ni nya muno thimu citu cirio ku andu ingi mena thimu citu iria genuine ndungiaga mundu njui kana wina namba yakwa na mwire ahurire akurie ni riu ri he andu hangi akinyoka wa gukonwo ri ni akonwo haya ni rigwenda tugeithie ri tutanathie mohoro-ini muthiri gwitwo Michael Githai ni gukirigwo niwe hari andu etagwo Parisho geithika muno muthuri geithika rafiki yetu sana Michael siku mingi Michael Githai ndimwirigare kumuona na maitho ni tene na ndeciria nda he muthenya ra nguthina kutondengeraga riti icio ri ingirwa ho ndimugeithie asante sana sawa
wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ ndeke nguthomere mohoro maitu na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Raila Odinga na George Wajakoya maugĩte atĩ matikanyita itemi ndereti-inĩ ya arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president ĩrĩa ĩbangĩirwo mũthenya wa rũciũ. Nake mwaria wa kambĩini cia Raila Odinga Profesa Makau Mutua augĩte atĩ Raila Odinga atacoketie ikinya rĩrĩ kwa kuiguthia atĩ maũndũ ma ungumania na ũrũngarũ wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka maabitha a thirikari nĩ makaheo ũritũ wĩna kĩene. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na ndĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wakere kiumia gĩkĩ iraroretwo igũrũ ta irũngo rĩa bata gĩthurano-inĩ twerekeire rĩa gũtaũkĩrwo makĩria nĩ mĩbango ya arĩa mekĩta gĩtano-inĩ gĩkĩ na kũringithania meciria mao nja wa inegene rĩa kambĩini, no aikia a kura mahota kwaga kanya kau. Mũrirũkia wa tigiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩaikĩirie moko ndereti ĩno na handũ-inĩ hoguo augĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ we na mũtirithia wake Martha Karua magakorwo mwena wa Jericho gũkũ Nairobi magĩcokia ciũria cia aikia a kura. We do not think that we should participate in duping Kenyans. Our candidate will in fact be at a social hall and field questions directly from citizens and participate in a much more open manner to what the needs of Kenyans are. Baba, tumesema usiende. Wewe ni mzee wetu, rekodi yako inajulikana. Wakati wezi walikuwa wanaiba wao ulikuwa jera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa kambĩini ya Odinga yugĩte atĩ kambĩ yake ya ũteti ndĩngĩnyita itemi ndereti-inĩ ĩtekwarĩrĩria maũndũ ma ungumania na ũrũngarũ wa mĩtugo ya arĩa manyitĩrĩire wabici cia mũingĩ. Munini wa President Dagitari William Ruto augĩte atĩ we nĩekũnyita itemi ndereti-inĩ ĩno ĩndĩ arenda maũndũ ma kwarahũra ũtonga wa bũrũri, gũtirĩrĩra andũ ethĩ na biacara nini, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ mokũria mekĩrĩrwo ũritũ. You will go to debate with Raila or we'll have our 90 minutes to display our agenda to the people of Kenya. And if he is unable to face one man, William Ruto, how will he be able to govern 50 million Kenyans who want development to be achieved in this nation? We are inviting you to the real debate to discuss corruption in Kenya, state capture and conflict of interest. We invite you to that debate. Ndereti ĩno ĩrahũranĩtio maita merĩ, ya mbere Mwaũre wa Ihiga ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Agano agĩturanĩrwo na Profesa George Wajakoya wa kĩama kĩa Roots, na ya kerĩ William Ruto wa UDA agĩcemania na Raila Odinga. Ona kũrĩ ũguo Wajakoya augĩte atĩ angĩkorwo ahũranĩrio thĩa gĩturwa gĩa president matigakorwo kĩharo-inĩ kĩmwe ndereti-inĩ ĩmwe, onake ndekũnyita itemi ndereti-inĩ ĩyo. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Mwaure kwa meza moja, mimi siendi. I would like to urge all my other fellow competitors to come for the debate. It's very important we have an opportunity. I'm looking forward actually to meeting all of them so that we can tell Kenyans what we'll do for them, but why we have such high cost of living, and if you've been in leadership, why we are where we are. Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ commission ya kũharĩrĩria ndereti ici nĩguo yonekane ũrĩa kũng'ethanĩra na makũmbĩ maya merũ thutha wa kũng'ethanĩra na marĩa magũmĩire ndereti ya gavana wa Nairobi na ya atirithia ahũranĩria gĩturwa gĩa president na hau kabere na ĩgĩtorania. Ribotera Inooro TV. Jitagwo Waweru wa Nyambura. Wega muno Waweru wa Nyambura. President Uhuru Kenyatta na family yake nĩ matafanĩtie igongona rĩa gũcokia ngatho thingirainĩ wa iregi thutha wa gũtungatĩra kana gũtungata bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno.
President Uhuru Kenyatta mutumia wake Margaret Kenyatta odumwe na bamiri ya uthingira-ini wa iregi matabaneirio igongona ria gucokia ngatho thutha wa utungata wa ibinda ria miaka 10. Igongona riri rikinyitio ni aruti wira thingira-ini wa iregi kuma ikero ciothe aria moritio mathie na mbere na gutungata bururi ikero-ini ingi iria mekuthie. We have served each according to the calling. If you are a musician, that's where you are serving. It's your gold that you are serving to. If you serve the president or any other staff with tea, if you are a secretary, if you are a planner, if you are a strategist, you have served in that capacity. And that's what David is saying. Each gave towards the building. Kwaya ya thingira wa iregi ni yetongoretie nyimbo cia igongona riri. Kuma mwaka wa 2013, President Uhuru ni athiururukitio kuonio mbica cia mwanya iria anaboro kuma riria atwikire president na cigito ire ta kiririkano kia maundu maria akinyaneirie wathanini wake arita president wa kana. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Niwega muno Masi Wadia wa Murithi. Munini wa president Dagitari William Ruto ni oritie ruhonge rwa uthuthuria rwitheme kuhuthirwo na njira o yothe ingihotomia mihango ya gutabania ithurano. Ruto augite ati IEBC hatire watho unite meharire-ini ma githurano na yagirwo ni kurekwo irute wira wayo na wiyathi uria ihetwo kuringana na gatiba. Ruto aritie mucemanini wa Batoni ya Kenya Kwanza kiharo-ini gia Kapkatet uko ndi kaunti ya Kirisho ta uria marikto mohoro gitwaje Gawaboi aratariria. Kapkatet kaunti ya Kericho. Atongoria na arumiriria ngwataniro ya Kenya Kwanza kuma miene tiganite nikuo moganite kunyita mbaru mito ya munini wa president. Atongoria ngwataniro ino merite mutongoria wa ruhonge rwa uthuthuria George Kinoti areke IEBC rute wira wayo na wiyathi thutha wa andu atatu aria marerikana ni akuma kambuni ya Smartmatic kunyitwo kiharo-ini kia JKA makiingira bururi-ini makuite indo cia ithurano. Kinoti, please save your time, stop writing to us long letters, leave matters of elections to IEBC. They should not bother IEBC. They should not waste time fighting Chebukati. We want the elections and we want free, fair and credible elections. Batoni ya Kenya Kwanza niriri kalia Kericho na ishigirira iriri maguo mashani gitaro-ini kia Rift Valley. Mufango wa ngwataniro ino wa kwarahura iganda cia mashani mweno uyu amugicunje kinene kia aikari ni arimi ya mashani. Because freedom is coming. Within the 100 days, hii machine inasumbua watu mpaka Nandi ya kuchuna chai, futilia mbali. Within the 100 days, mheshimiwa naibu the next 50 president, mambo ya NHIF, tunataka mahasilas wote wapate, si ndio? Serikali ambaye itaokoa wakulima wa Kenya hii ni serikali ya Kenya Kwanza. Hawa watu wa Kapkatete wa Kipsigis kwa jumla, hatuna cancer center in the entire Kipsigis land. Na wanaomba your excellency uupgrade Kapkatet hospitali ikuwe referral na utuwekee cancer center. Magekayo kiohotani maugite thirikari ya Kenya Kwanza nirigaga keheri ciringi bilioni 200 o mwaka kwarahura urimi na iganda. Mongereire ati uguo niguo magakuria utonga wa bururi na maikurukie thogora wa muturire mathondekera muingi mieke ya mawira. Wale wanafanya biashara sokoni, wale wanafanya hawa jamaa wa bodaboda wapate mahali ya kukopa pesa bila ya kulipa interest na bila ya kuulizwa security. Tumesema hiyo pesa hauhitaji title deed, hauhitaji logbook, hakuna interest. Wewe unahitaji tu kuwa mwanachama wa kikundi. That is the reason we are supporting William Ruto. Ya kwamba ako na mipango ya kuweka pesa kwa mfuko. Mpango wa kuboresha kilimo, mpango wa kuboresha biashara, mpango wa kupatia Mkenya nafasi akiwa na bidii
siku moja akuwe na mali. Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi. Kuringana na watho wa ithurano bururi-ini mihango yothe ya kambeni yagirirwo gukorwo irikite mathaa 48 mbere ya githurano kinene gitabanitio kuga ngwataniro na ciama ciothe cioteti mena thikũ 13 riu mbere ya marikitie mihango yao yothe ya kambeni. Ngwataniro ya Kenya Kwanza ikirigirirwo gutwara kambeni ciao mwena wa Nandi na Elgeyo Marakwet muthenya wa rucio. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo kia Kapkatet kaunti ya Kericho. Itagwo Jenga wa Wambui. Na niwega muno Jenga wa Wambui ni ndo wa ripoti iyo ya kutamba tukire tugishokereria nikwendea ciraniro cia mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kuri arimi makiria agitaro giki kia Mount Kenya. We will get money for Kenyans back. David Mwaure wa Ihiga wa Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza Alliance. Mko tayari kutembea na sisi? Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya Party. We have wealth in our country. Na Professor George Luchiri wa Jakoya wa The Roots Party. Thĩinĩ wa gĩtama gĩa kũingĩra State House nĩ ndereti ya kĩhĩtahĩtano gĩa president tarĩki 26 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ mĩtambo-inĩ yothe hakuhĩ nawe. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether nimekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Uranengera yaki twakie TV rienda kuona mohoro. Oi Ngai. Riu mami ndaramenya. Prithivia kofirie mugambo wake na akiaria na Richard. Niki giatuma purita ima na ihenya uguo. Riu ni hamenya muthe ni kurehingo. Ona korwo ni aramenya kurehingo muthe. Hatire na bata tondu we ndarehinga. Niwega muno ni undu wa gwitikira guikarania na ithue. Mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga augite ati wona a Kenya mamuthura ta president wa gatano ni agatigirira ati maciaro ma urimi wa migunda na wa mahiu uria wikirirwo muno gitaro-ini gia gatagati nigekagathikirwo thogora utararingithanio ni mahinya kana utarathingithio ni mahinya ma thoko. Odinga agitongoria mbuto ya Azimio kuha aikari akaunti ya 4 cia bururi wa Ngema augite ati gitaro giki gigakorwo kiri gatagati-ini ka mibango ya bata ya thirikari yake. Uhoro ya turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Muthenya wa kiumia ndwano ya kumatha kura ya kiama kia Azimio gigitongorio ni Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua yerekeirio kaunti-ini cia Tharaka Nithi, Embu, Laikipia na Nyandarua. Atongoria ya mambĩrĩirie na igongona aria kiumia kanitha-ini wa Methodist mwena wa Marimanti Mugani na thutha kwaraniria na muingi Marimanti tauni kuria Odinga oritie muingi wa gitaru gia gatagati ka bururi urugame nake. Azimio iko na mpango muhimu zaidi ya kuboresha hali ya maisha wa Kenya. Tumesema kama Azimio tutaziba ile mianya pale ambapo wanaiba naye pesa zenu. Sawa sawa? Tuoka kumuririkania kiathi ni mweri 9 wa kanana mwaka uyu. Ndenda kumuthaitha ndimwire mutuangalie
timu inaongozwa na Raila Amolo Odinga, na ile ambayo ni timu imesimama na Wakenya siku zote, timu imewapigania. Nĩ moyo ũrĩa tũciraga tondũ mena kĩboto, na nĩ moĩ gũtĩ mũtharaka na mũgĩcũgũ. Nĩ moĩ wega tũtikagayanue andũ a Mount Kenya. Ona rĩrĩa tuona mathĩna, ona ũngĩgeria kuga wĩ mũtharaka, aroria rĩtwa egũgwĩta mũgĩkũyũ. Hawajui tuko wengi. Mjue tusimame pamoja, tujikinge na tukinge nchi ya Kenya isiende kupotea na watu ambayo hawaeleweki. Thirikari ya baba irenge bukumiona na iburari na nene kuo muno ibo kuona tengo irendelea kinya barabara mbecha kati yare ya wacha kandarasi cha barabara ibo ntithirite itokweleanwa sisi Odinga ereire aikaria gĩtarũ gĩkĩ atĩ mũbango wa gũtigĩrĩra maciaro ma ũrĩmi wa mĩgũnda na wa mahiũ ũrĩa nĩguo mũnyiginyigi wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ makagathĩkĩrwo thogora ũtarĩ thingithagio nĩ ũrĩa thoko ihana. Tumesema vile vile tutajenga viwanda ya kufanya kitu inaitwa value addition. Yale vifaa ambavyo vinatoka kwa kukulima zinatengenezwa, alafu wakulima wanapata pesa mingi zaidi kwa ile mazao yao. Sawa? Pala hapa kwenu hapa kule upande ya juu kule ambao wanakuza chai na kahawa, sio? Tayari tumeanza reforms ya pande hiyo ya chai na kahawa. Bwana Munya ameanza. Hizo reforms itaendelea mbele. Wakulima watazidi kupata pesa ya kutosha kwa upande ya chai na kwa upande ya kahawa. Sawa? GMR. Kwa upande mwingine sisi tunaleta bima ya mifugo, livestock insurance scheme, ili kama saa ile ambaye ng'ombe inakufa yule mfugaji anapata pesa kutoka kwa insurance. Na muomba muko ndani ya hii serikali ya baba, ukiniona ona uso wako, nikiwa hapo nitakuchunga na nchunga wa Kenya wote. Odinga ongereire atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu andũ arĩa marĩ ciama-inĩ cia Azimio na marahũranĩra gĩturwa kĩmwe maiguanĩre ũmwe wao mbere ya Jumatatu ĩno nĩguo matikanagayanie kura. Hapa tuko hapa na makandidates 3 ya Azimio. Nimewaambia waketi chini leo wakubaliane, wawache wawili, wawache mtu mmoja. Sawa? Wakae chini, kila kiti iwe na mgombea moja. Thikũ ya gatano kĩrũmanĩrĩrio, mbũtũ ya Azimio ĩthiĩte na mbere kũirigĩra kura makĩria ma milioni 5,700 cia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, ĩkĩranĩra kũnyitĩrĩra mũnyiginyigi wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩa nĩ ũrĩmi na ũrĩithia. Odinga akĩũria aikia a kura makeyumĩria igana kwa igana gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũnyita mbaru nĩguo ombe thirikari ya gatano ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Embu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega mũno mũndũ gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ guo nĩ kuga mohoro mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ wendete thabarĩ ĩno itũ ya Inooro Rūciinĩ. Good morning. Esther Casto geithĩka mũno, gĩcũrũ wa raini geithĩka mũno. Benson Ng'ang'ati Jekins wakwa Mukunji mundu gwitwo Kamukunji senior geithika muno mundu gwitwo Sarafina Muthere geithika muno uranjira no geithirio Kamau wa Kang'ethe mundu ngeranjira etagwo Ngure wa Mugo aranjira say hi to Sheldon Wamboi grade 2 na Jaden Mugo PP1 asante gucianisha na ciaku mundu gwitwo Ngure wa Mugo mundu gwitwo Msani wa Bogo wa Gathi geithika muno ikuria warubaga na mundu gwitwo Gicuru wa Raini na Lens wa Kutus na mundu gwitwo Ndoch wa Hills Dodge Hills geithika muno no korone ndungu wa Karima ngeciriria haya mundu gwitwo Karis Babake Chris ona geithikira o hau ngiri haria njira ya karudi ndiaga andu eri atatu ndona mundu gwitwo Christopher Gitau kana Buda geithika muno geithiria Cristiano the kanitha wa Holy Family haria Kifafu na kanitha othe ya Ikino na makiria athuri a CMM Jen Kiruthi geithika muno ndakuona ria rauga mundu gwitwo Mr
wa kuria kirigiti mutungatiri uria tuhoyagira Reverend Teacher Patrick rauga thengio ke Ngai ni gutuhe kiumia kieru na no arathi na mbere na gukihoera bururi ona gukihoera ene bururi ni twageithio ni mundu tagwo Gerard Kasmat arauga tumugeithirie Karanja ari City Hall Nairobi Inooro Comrade Karanja geithika no tidio wega ngeithi icio ciauma kuri mundu gwitwo Gerard Kasmat ungigathie kundu gugwitwo atia kithunguri kwi muthuri witwo atia kithunguri kwi muthuri tagwo Mwiruri wa Njane wa muona Mwiruri wa Njane ni mukenu rucini rwega ni atugeithia na geithia andu a githunguri na agakiuga tugia na kiumia kiega akauga riu ni kuhutha huthu tondu riu mutu ni urendio ciringi 99 niko tuned na glued kwa Inooro TV number 1 TV station goko ne mucie na titago ko kumagwo oyo yetagwo Charles wa Sabasaba wetiga kuhura thimu hindire aturaria Charles wa Sabasaba ni ucio watuma message yona ni ya gikugeithia egemo nigetha tuthiga theti-ini ni undu wa matha he mundu yetagwo Shuja artist John Corona wa Nyoike HSC no akuria Nyandarua arauga geithika yaratakwa thayo niguo turenda bururi-ini wa Kenya na gutire mundu guthama bururi uyu na ithurano ciguka na ithire na Kenya itu ni gutura ici ticio ithurano cia mbere irathurano Kenya kwana thurano nyingi ona ingi ciari ndito gukira ici ugo na ici ciguka tuthurane no horo cio thire na tugie na aria megututongoria ona no ngwire mweri kenda ri igakorwo na mathaa 24 igakorwo rio Tuesday ta ya rucio utiganu ni kira ni ria Kristo cirongoreirie hau Kristo ciothe ri cirona rucio ni Tuesday ngai atukinyanirie gakorwo hana Tuesday ta ya rucio na ni wega twikire meciria maitu atiriri kuri na aria magacinda na aria magacindwo na to nginya uri ora support agacinda acha to nginya undu ucio ndukawikire ngoro-ini wikire haha no guthurwo mundu tarenda by the way na akorwo ni we riri niwe mutongoria niwe MCA niwe woman rep niwe governor niwe senator niwe president kana niwe mubunge na thurwo ri undu mwe wao ungenagia na handu aya no ndakamenya athurirwo no na utamuthurire niguo riu athurwo speech yake koragwo ngo mutongoria inyuothe de mutongoria wanyu inyuothe aria mathura na aria matana thura riu hende o Njoroge na Kamau ne korwa mararwa makirwira ki nothing nike gituma ngomena no ithurano ingikomena niki nundu ora supporting ania nani nga supporting ania na ni you are democratic right kagia na kile gituma andu mamenane ni kunyonia ringi tari mundu ndira support yari moru handu hau njire wega wa mundu waku ri ugatinda ukijira uru wa mundu uri ndira support ni koro wareka ni njuge ndira support ngania na njuge wega wake na kimundu ngige wega wa ngania tondu kaigi ukoraga mundu arenda gukuonia ucio ra support ri ni moru muno kegwire kura ni siri wathi haria karebe-ini ri wathi haria kanyumba-ini kau ri we ni we wathura u koguo na ungiukotire utira wathurire ng'ania ri no ucokire IBC ukana ballot iyo etuke ugituonie we ni wa ndandikaga rito riaku handu koguo tutikamenya niwe ugituoni we ri niwe wamuthurite muno ukira ri ithue koguo ri ithurano ici mutigaciikire maundu ma makuagwo na mugoto ni maundu maguka na mathire na mange moke na bururi uri ugutura tondu ni bururi wa Ngai na mau ni maundu ma tukwaria rucini kira kiratuma ndakora kugie na haro na ngucanio ri ni gukorwo atiriri ni handu hangwire ng'ania wakwa taru nituge for example tumarore andu ayeri na tugire kuma githurano kianjiriria ndia siasa ciambiririe ri mbica ya Raila na Ruto ndiri hindi kehera ngathiti-ini no mwe wao ni woroya agore nda Raila ri tigana na Ruto agore nda Ruto ri tigana na Raila uri Raila areka na ekiria macambiki make na andu ake ri niwe na andu ake aria bakamuthura Ruto nake maundu mariekeire andu ake na maundu na ciugo iria endeirie andu ake ri ni andu ake na aria bakamuthura tuthurane na thayo yes tuikie maitho kabere tugithithurano ici tuige bururi mbere na tuhoe Ngai atutongorie tutue itua riria riagiriire itua tutakerira matuko ma thutha-ini ndakana ni uria wacira umuthi Kabe tuikirie cokererie na ngathiti cieri na thayo mwingi muno muno ciume cigire mukuona kama ungi ngakorari no ungi Best memories
is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Kimwacagura kurima mwa kurima itunguru ici mithemba eno ingi gitirikia rega gwikira ngwaci no riu icio ingi ni gukora kwina iria cigukorwo na vegetative no citigwikira ngwaci giki wona kiuma na mboga ici ciauma renda gutwara kilo 1 kuri seed propagators tondu ogwo cia germinate nyingi noguo igetha igukorwo ri nyingi. Good. Tuigire gatheti-inĩ Kamau kana he message hiwona nikiwona. Adui. Kila mwamba ngoma huvutia kwake. Twende kwa magazeti. Githeri na godio imuno ri. Gitiajikaragira muno. Gwathomithio Githweri ni arimu eri ndi primary na ni wekaga ni kundirikania uhoro wa Githweri. Mwalimu gwitwo Mr Kagiri na mwalimu gwitwo Mr Ndongo Kimeria. Cine mathomithirie Githweri nake Edward Mukei Mukora na mutigaire mwalimu Kahura magithomithia Githungu. Haya, tugere na twajina Daily Nation na tukwajina ndeto cia kieha iria cire back page ya gatheti ino. Gatheti iriko ya Daily Nation karatathi ka mwisho ni ndeto cia kieha cia mutino rekekire hwae thaa imwe tigitia ndagika ta 20 uguo hindi ria bathi iroimaga Meru eyo ile andu igithie Mombasa bathi ya kambuni iretwo Modern Coast iragwire haria Rũĩ rwa Nithi daraca-inĩ ya Rũĩ rwa Nithi iragwa irima ria mita 40 na macũngĩrĩrio ni kũraga eroragire andũ makinyo 24. Farafare hau hetagwo the notorious Nithi Bridge. Ni handu hanagia mitino mingi na hakanina andu ingi muno na kuratuika mundu moronire mutino ucio ugikika ugwitwo Nicholas Mutegi arauga aronire bathi yo tetarari na breki ne breki ciraregire tondu irari ihenya riuru. It was moving at a very high speed. Ihenya rireikananie na ni heritwo farafare yo yothe njorogetia ati gutire na mikana ni urathi ukira guhane black spot thie kahora haha tiega yani kwena warnings ciikiritwo farafara no dereva hi arakiona arari na ihenya ria kuma Meru athie nginya Mombasa arenyeria bathi iyo na thibidi njoru muno na irakigwa niwe yo murona hau Rũĩ irakiuraga andu acio aingi ni maragurarire na maratwarwo thibitari wa Chuka county referral na thibitari wa PCA Shogoria kuria marakirigitwo tumendithirie kuhona kwa na ihenya. Na niwega kuga ati nginya andu farafara ino ikoragwo kana daraca ino ikoragwo kilomita 10 kuma tauni-ini ya Chuka na nginya ni andu ingi muno makuite hau nginya andu muno ucio makoragia kai thirikari itangieheria farafara iyo hau faretiga kugeragera hau icenjio
tondu andu aingi ni makoretwo makiuga handu ni horu muno na ririkana 2017 Tharaka Nithi governor Muthomi Njuki ni go fast track the engineering of the bridge within his nigetha mitino thire na utihotekekire 2017 nera nä ire atä aingira thikå igana rä mwe gavana Njuki nä augä te nä egwetha andå icorwo rä ngä ä ndaraca ä yo no kuma hä ndä gå tirä å ndå arä eka na mä tino no irekä ka andå no marakua ngari no iragwa rå ä rå rå kä rä ro na maithori maingä må no tuonete no nä waigua haha nä speed nä kamå ikå rå ko koru na heko na njå ru må no na naigua harä a ndaraceri na rå ä nä mita 40 kamau nä biti igana rä a 20 nä handå haraihu nä rä ageri kwä yå ra acio mararä no menye nä kå ratika nä arä a gå kinyä ria hwaä kå rakwä te andå 24 mbathi ä ti andå 24 of course irarä na andå aingä nä tå gå korwo tå kä menyithio må tino å cio gå korwo kuä te andå igana tondå kå ratika the number is likely to go up no rä u ndä yå rie rä na tikire wa kuria no kuyuria ndireyuria ri urenyeria ngari niki na ni urerwo thie kahora kama ona ndenda gukwira ona ndenda rore a Kenya ngari ire imbere rugamaga ukona ta 30 cie guku miena-ini sikihura honi sikenda ihituke ukeyuria atiriri ona ndui niki kiratuma eno ngari ha mbere rugame haya ungi speed itari na kuriri itari riu ihenya ni rwahitũkwo nĩ mũndũ we ũgathiĩ kahora ũgacoka wakora harĩa kũruga o hau mbere yaku nĩ arũgame hau ona ti matatũ ĩno Kenya nĩ hinya mũno ũthiĩte speed ya igana throughout he handũ ũrĩthiĩ 40 ona ta Kiambu Road ũngĩkĩria 50 ũgĩthiĩ kũ he handũ ũrĩkinya tondũ kwĩna ngari nyingĩ rĩu ihenya rĩrĩ inene rĩkorwo rĩrĩa kĩ rĩa gũcũngĩrĩria gĩkuũ na nĩ handũ ũrerwo thiĩ kahora tiga kwenyera tucoke karatathi ka mbere horo wa mitino ni ukoragwo wi mũru mũno tondu andũ aingĩ nĩ kĩndũ kĩhanĩkaga mũndũ gĩtirĩ sorry taru bathi yo ri ko driver ũyũ ararĩ na kanya kage gakuga sorry ri nĩ harĩ no rũna nĩ angĩraugire no rũna nĩwe watengeria bathi yaga breki kwĩna andũ erĩ page 1 tũrekĩrĩrwo arĩa ũmwe wao nĩwe gũtongoria ngĩciria tuna Raila Odinga wa Azimio na William Ruto wa Kenya Kwanza nĩ tũrerwo ũhoro wa kũrĩa o mũndũ arutaga mbeca ciake biacara iria mũndũ ahũraga na harĩa mũndũ akiumĩte no nĩ harorio atĩrĩrĩ why does it matter it matters tondũ ũguo ndakwĩra ũmwe wao nĩwe gũtũtongoria tareke tuone kũrĩa Raila Odinga arutaga mbia ciake kana wĩra ũrĩa arutaga hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ciaca-inĩ rĩ Raila akoragwo agĩka atĩa Raila nĩ endete ũhoro wa energy hinya ũtũhũthagĩra koguo nĩ shareholders kũrĩa kambuni ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo B Energy Limited kambuni ĩtagwo B Energy Limited haya na ni shareholders na International Energy World ya South Africa na Pan Africa Petroleum Limited ucio nĩ ũhoro wa energy mahinya maya maguta gas wĩra wa mũthemba ũcio nĩ arĩngĩ agrochemical nĩ wĩra ũrĩkũ Njoroge nĩ ũhoro wa ndawa na cia tũtambi ũhoro wa indo cia ũrĩmi inputs na makĩria kambuni rungu rwa kambuni ĩtagwo Spectre International Limited ĩrĩa shareholders ayo nĩ kambuni ingĩ ta Lennox Development Limited Kisumu Development Trust Company Limited na Oakland Ventures Limited nĩcio cithondekete Spectre International Limited na ũhoro wa energy ndanarĩkĩria hau arĩ ona kambuni ĩngĩ ĩtagwo East Africa Spectre ina shareholders aingaingĩ kana arĩa makenyitanagĩra nake kũhũra biacara ĩyo tondũ ĩrĩ na mũndũ ũretwo Estate of Ngeso Okolo Joan Agwings Kothek igwa nginya Agwings Kothek farafara hii haha na baba wao gwĩtwo Jaramogi Odinga no nĩ akĩhurũkire acio nĩ makwĩja cio wagweta othe acio angĩ nĩ Raila Odinga we mwenyewe mũtumia wake Aida Betty Odinga mũndũ ũretwo Israel Otieno Agina na ũngĩ na mũrũ wa nyina na Raila Odinga etagwo Oburu Oginga nĩ tũthiĩ mwena wa Deputy President William Ruto ngathĩti yanjia na gũtwĩra atĩ Ruto agĩire rĩtwa hĩndĩ ya Youth for KANU 92 na nĩ agĩthũkũmĩte mabilioni ma mbeca kuma kwĩ maũndũ ma ng'ũndũ ũrĩmi na insurance kambuni cia real estate na hospitality etagwo Matinyi Limited ĩrĩa ĩkoragwo na shareholders ta Shalin Chelangat Ruto na Chebet Rael Kimeto nĩ arĩ mũkawa wĩtagwo Weston Hotel Limited nĩ tuona Chebet Rael Kimeto nĩ okorwo rĩngĩ kambuni ĩrĩa tukuonete ya Matinyi ona ĩrĩ na shares kuo hena Premier Group Holdings na Shalin Chelangat Ruto o rĩngĩ nĩ arĩ kambuni ya insurance ĩtagwo Amaco Insurance ĩrĩa shareholders ayo nĩ Vemorono Limited
Linus Kimngetich, Yegen Farms Limited, Amos Kipkorir Biwot, Ristos Sivat, Alena German, Silas Kibet Simatwo, Joabet and Bowman Limited, Coburg Flanders and Rita Tebasima. Haya. Ugegethi page 4 na page 5 riu ni icio igagitenderio. Why does it matter? Riu ni icio igagitenderio makiria cia utonga wao na biashara iria makirutaga Raila mwena wake na Ruto mwena page 4 na 5 ni Ruto na page 6 na 7 ni utonga wa Raila Odinga. Tucoke page 4 page 2 yes. No ngethoma page 1 niguo kumenya uria gwathire. Thie page 1 nigetha twambe how Moi settled on Uhuru as successor. Mundu gwitwo Linjiro former State House spokesman ni aratariria atiriri niki giatumire Daniel Moi auge kwenda Uhuru Kenyatta. Wabera turero ni riri I don't nigutaura I don't want the name of Kenyatta to disappear from Kenya's political landscape. Ati Moi ri akiririo gwagicirio horo wa family ya ritwa ria Kenyatta akiuga family yo ritwa ri hata kwagwo siasa-ini cia Kenya hindi agithia gicaria then a nobody in the Kenyan political scene then agetha mundu uria hindi iyo ndoikaine thiini wa uteti wa Kenya. Yes. Na uyu ni young Uhuru Kenyatta. Nejiro watumirwo thiwe the Uhuru niguo aroige ibuku-ini riake. Go and get no igwa Moi augire atia kwenda ritwa ria Kenyatta ritikore thiini wa kiharo gioteti wa bururi wa Kenya. Ndarikana rwimbo rwa Gogoyo rugaga atiriri Kenyatta ni gitina gio thamaki nyumba yake ndika horio tawa na ndikaga gituge gia gucuria ithondeke ni Ngai wa Gikuyu. Good. Page 4 no akimuona hau athurwo 2013 ni agithire gukiona mzee Moi kuria Kabarnet Gardens. Na gugithii uguo na 10 years tutongoria miaka 10 almost 40 years later 30 years later Uhuru ni athana miaka 10 uguo kioneki kia Moi gia kinyanira uria Moi yoigire Heodo kuongerera asha no ni strategy that made Kenyatta to president. Aya tuthie page 8 ni tweuria ni tuona uhoro wa Chebukati Kinoti na the two Venezuelans. Katurore gatheti ni ya The Standard yo horo gatheti ya The Standard ni undu ndona hau nyendete muno wa riri wa family ya the Jiris Jiri wa Karanja yaugire undu ni ukaga ukare marika. Tuthie page 12 na 13 tuingire siasa. Raila Odinga na Martha Karua ni marari kuria Mount Kenya gwika campaign cia Azimio One Kenya Alliance na Prime Minister wa tene ni Raila Odinga araiga DP kana Deputy President niko yakoretwo akiyambia cia muingi na arera aikia akura a Mount Kenya atiriri ona Ruto amurehera biari murie no nie mugathu mukahe kura aramera take Ruto's money but vote for me. Ria ibia cia Ruto pio cioei no kura mukahe Raila Odinga. Tadonariga the former premier is accusing DP of stealing public money funds. Haya tugeria kone ohanini narathi na mbere na kuga atiriri ungumania niguo utumite maisha magie goro na ungumania niguo utumite youth itu yage mawira tondu bururi ni wagire aici aingi muno andu a gwitongia aria mahuthiraga mbeca cio guhakando nacio kana gwetha kura nacio na koiga muwebia ciao no mutukana he kura mukahe Raila. Kwenda kugati Raila ni raimagaritio ni na ndikuronekire kwena rivalry ni ke rivalry ni ngucanio njukaniriro kwaga kuiguana tondu kwena mundu retwo Dr. Mzalendo Kivunjia uyu ararugama na kiama kia Kenya Deputy Governor Nyamuka Gwima na kiama kia Wiper na Professor Erastus Njoka wa Jubilee na menya bado kwena king'ang'i kire Rũnjĩnĩ guko ne kune Tharaka ni thikana ni iguko ni Tharaka Tharaka sorry Tharaka hena riri hena njukaniriria cieho kwaga kuiguana tondu tari ungirora mundu ta Mzalendo Kivunjia ri ena na Kenya Deputy Governor Nyamuka Gwima ena Wiper Professor Erastus Njoka ena Jubilee ungirora na Kenya Wiper na Jubilee cieko
Godarigo. Cia Azimio. Iti cia Azimio. Koguo no ni nyumba emwe kana karera karia kangi tuo guikarira kiugite. Na ndaigura ramerire maiguane matigire omwe. Raila ndagathie debate ya rucio araugire ndangiro gicea njukwa na Ruto ndangithie makoro njukwa-ini imwe na mundu wina maroro magwikwo maundu moru ndangirugama nake matire akiria kimwe nake no nake deputy president ni ramucokeirie ekure mwana wa githia ramwira atiriri ndirenda kwira a Kenya nie ni ngathie debate tene muno todo I want to explain to Kenyans the Kenya Kwanza Alliance plan. Haya tuthie page 13 tiga na ndukagerie kuingirira uhoro wa ithurano ici turorete miario irerirwo President Uhuru Kenyatta ni munini wake William Ruto akiariria muingi kuria Kirisho niki haro gikoragwo kingumo muno gitao Kapkatet kuria Kirisho na ndiko arari na team na bote yake ya Kenya Kwanza na deputy president araiga Kenya Kwanza will ensure that the president enjoys state protection when he retires. Araigire President Uhuru Kenyatta yakare kwa retire na ikare na thayo atekwagagio no nitukwira IEBC ino ni Kenya Kwanza irari nituroria President Uhuru Kenyatta tiga kuhuthira honge cia thirikari intimidate kana kuhahura kana kugagia andu a IEBC. We want to ask you not to allow security agencies, people with sinister motives to intimidate, blackmail IEBC or undermine the elections of August 9th. Mayor ya deputy president kore president. Haya kana no najia gufuta andu. Governor uyu we Nairobi ogwetwa Agnes Kananu ri. Ari gufuta minister wake wa finance then wake ndukiretwo supremacy battle Korea City Hall supremacy battle wa heria ritwarega muno ria ikone kuga guthie kana no munene no koigikuo riu arafutire mundu gwitwo Arani Gabi ni arafutirwo wira na ni thutha ningi wa governor gufuta mundu ungi the fight for control of state finances between Governor Kananu and the finance executive Alan Igabi has taken another twist after the county boss showed the minister the door. Ni ucio arafutire bere yo ri Kananu ni rehera ni governor rehera to ndararugama bere yo ri ru arake bere yo ri Kananu ambete agathamia Igabi na nikietwo taritwa ngumenya ria mundu ari chief editor uko gwitu ambete agathamia Igabi akamuruta kwa besha akamutwara food and agriculture docket aya ona Nairobi ni kuri docket ya agriculture kore mago nirona kondo mo. That's a very good thing kuri andu marimaga riu not town muno ti urimi munene ogwo tawra tungikiuga ukiringithania na kuria riu docket no rutaruru-ini na gukorwa iri nona andu makirima nginya nduma nake roi hogere-ini cia rũĩ rwa Nairobi na kuo rũthikurukite roi-ini kuri magonduma na kukianda na maboga na manyeni iciendagio ko guku ciareho muthuro utakimenya ya Nyandarua na ya Nyeri ndungimenya nduma ya mukoro-ini na ya Nyeri na ya Mitero kuria Maru no cimenye ikurite na mori ikurite na mori riu ne aragibuta ne abutire mundu cio ira na ambete kumuikia kwa ngirigaca no kiuyuria ndayuria tondu ndire ndona mugunda wa mboga Nairobi wa kahua wa macani ngakiyuria minister wa ngirigaca Nairobi ri akoragwo akiruta wira uriku na hatire mahitia kwiyuria kiuria ukwenda tuthie ko page 19. Haya tugethi page 19 ni county news na nigiti gia senator kuria kundu gwitwo Murang'a na kurantuika hena mundu wake makia ODM urarugama Murang'a na Senate aretwo Pius Kinuthia aretwo Raila's boy ni mwanake munini ni mwanake munini ona ungemurora hu bica ni Pius Kinuthia wa UDA ni Joe Nyoto na wa Jubilee ni Kebi wa Gitura kurantuika atiriri Pius Kinuthia na miaka 33 years na ni umwe waria arero ati being the man I've pledged political allegiance since 2002 uyu mundu etwo Kinuthia endete Raila kuma tene kuma munini no le mundu da mundu kuma munini na kaiga na raiga atiriri umenye hideo githurano gya 2017 Raila aheirwo kura ngiri kenda which is 1.03%. Murang'a ri na ke Uhuru akiheo 198.6
aitĩrĩirwo ciothe nĩ andũ a Murang'a. Murang'a nĩ kwa gavana wa iria nĩwe wĩkuo thaa ici, na Murang'a nĩ nene tondũ Murang'a ĩyothe nĩ kilomita 2,000 na 325 square kilometer. Murang'a kwĩ matũra marĩkũ Njoroge wa Gĩthĩnji? Ta nĩ twanjia kũrĩa rũgongo biũ hakuhĩ na Aberdare. Kũu nĩ Mĩoro, no rĩu kũu nĩ Mathioya. Haya, Mĩoro hakuhĩ Aberdare. Ni akire Mĩoro rĩu wahĩtũka Mĩoro no kĩonaga mũtitũ na kũu. Ũthiaga mũtitũ? Ũgĩgwa mũndũ na kwĩ heho Mĩoro. Ũroria Mũcembe, nĩ Joel Mũcembe. Nĩkĩo tũra na mbũcũri. Na baba no mũkũrũ nĩ wa area tagwo Mũcembe wa Jemithi. Ti Jemithi, Mũcembe wa Jemithi. Rĩu kũu nĩ Mathioya kũrĩa rũgongo na Kangema. Kũu nĩ kũrĩa rũgongo biũ kũu auga heho. Wakaikũrũka ũgoka Kĩgumo. Na mwena ũrĩa ũngĩ naguo nĩ Kĩharũ. Na no ũrĩa Kĩharũ nene yo no ngĩkorwo kũmĩrora no Kayanga Maragwa nĩ nene Maragwa no nene ũcoke thi Maragwa ũthi Kandara ũcoke rĩu gũkũ Kĩandarĩ nĩ Gatanga. Gatanga nĩ ta Kanyũrũrua nĩ ta kahana bũrũri nyendete mũno wa South America etagwo Chile. No noguo hana noguo Chile kahana South ya South America. Macorete kamabu gatha kega mũno ka Murang'a. Rĩu tũgakĩrwo Murang'a yothe ĩkoragwo na andũ a gũikia kura 621. Wana tuhetwo nginya namba cia aikia kura. Kangema niyo ya andũ arĩa nini mũno ĩkorwo na andũ 52,000. 52,000 Kangema. Koguo ndĩkinyanĩtie threshold. No na rĩu no nginya gũgacoka gwĩkwo maũndũ mangĩ. Aya ũngĩrora rĩ by the Murang'a kwĩ yothe rĩ tondũ rĩu Gatanga andũ 82,000. Kangema andũ 52,000. Mathioya ina andũ Mathioya ndiye kura 8 Mathioya ni 50 kĩndũ ni 60 58 Kĩharũ ina igana rĩa 19. Kĩgumo 82. Maragwa 102. Kandara 105. Ũtĩkorwo kinyĩtie andũ 130. Nĩ andũ kana nĩ aikia kura kana nĩ andũ? Nĩ andũ othe arĩa mabatie gũkorwo marĩ itũra andũ othe. No na nĩ atũrerwo nĩ aikia kura tatake makoro not real population. Haya rĩu rĩ arĩa maretha gĩtĩ nĩ twari ũhoro wa Kĩambi wa Gĩtũra wa Jubilee, Joe Nyoto wa UDA, Pius Kĩnuthia wa Wambui wa ODM na Helen Kĩgia wa kĩama gĩtagwo Farmers Party. Helen Kĩgia ũyũ rĩ has her roots in Gatanga, but her teaching at gospel music occupations have seen her establish political cells across the county. Na korwo ndirahetia Helen Kĩgia ũyũ ni matarainie na Wanjiko wa Gĩtonga wa Inooro FM. How do hetĩtio na hanini? Ni aretha gĩtĩ kĩa senator. Ucio ũretha senator ni Munoru Mwangi. Na ndĩrona ta Nyoto na Miss Kĩgia tondũ erime mwena wa Kenya Kwanza rĩ. Mr. Nyoto and Miss Kĩgia, he said, should have agreed to front one candidate while Mr. Kĩnuthia, Mr. Gĩtũra and Miss Munoru should do the same in Azimio to face the Kenya Kwanza candidate. But it is the sibling rivalry that might cause the two wings, the numbers, and all of them go into sharing the mathematical chances to emerge victorious. No nyitore kũgenyitana. Nĩũndũ wa kũgayana kura ici rĩ no kũnyitane kidogo. Tareke tũrore mawĩra ma mũndũ, qualification cia mũndũ professional. Mr. Kĩambi Gĩtũra is a lawyer. Wakili. Mr. Nyoto is a leadership and management administrator. Mr. Kĩnuthia is a pharmacist. Ms. Helen Kĩgia is a teacher and gospel artist. Ms. Munoru is an educationist and business engineer educated in Germany and America. Gugu niguo kuhana. Kĩu nĩ gĩturwa kĩa Senator kũrĩa county wa county ya Murang'a. Haya. Turekerie hau. Ngũroraga rĩrĩ tondũ you see ngathĩti nĩ ĩbatiĩ twĩre atĩrĩrĩ issues cia Murang'a nĩ irĩkũ. No gĩtĩ gĩa Senate ti kĩa Murang'a. It's national. Kaingĩ ta rĩu Senator rĩ ona ũngĩmũria maũndũ ma Murang'a rĩ mũno tondũ wĩra wake nĩ mbunge-inĩ ĩrĩa ya Senate. Rĩu nĩgetha tũmũthuri aratwĩrĩra kĩ? Igũkorwo nĩ aramenya kwatikile. Tondũ hakĩrĩ bata ũrĩkũ ngathĩti ĩkĩre rũgano rũrũ na ndĩrauga issues iria ciĩ Murang'a nĩ irĩkũ. Hatirĩ ũndũ ona ũmwe yandĩka wa mathĩna marĩa me Murang'a mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo nĩ atongoria.
Fata kwandika rugano ru uma uriko aiko matigutwira issues iria ci Murang'a na ici kiria kia thina wa Murang'a kiagiria gucotwo muno ni governor wa Murang'a urenda giti kia governor na MCA wa Murang'a cine makoragwo atiriri na ndirege no ngayuri atiriri nigetha tuthure senator ri igutwirira gitu because politics is local nikia guka twire tumuigue na tuona ni atui ni araerewa mathina maitu no niwe ubatie tondu gatheti ni ngiatuteithia hau na gutwira atiriri akorwo ni Kembi wa Gitura ri arera andu egwika ou akorwo ni Jonyo turi ni arera andu a Murang'a uria egwika akorwo ni Kinuthia ri ni arauga uria egwika either kuria Murang'a kana ingira thiini wa bunge nene national. I agree with what you're saying. Tondu Njoroge ni ndigathura mundu na thura acha ni ngathura mundu na ciraniro iria aranjirira na uhotekeku uria ari naguo wa kuhingia macio aratwirira uguo gatheti ni tubatie iri andu a Murang'a atiriri Kembi wa Gitura arauga ou Jonyo to arauga ou Kinuthia arauga ou Kegi arauga ou na Munoru arauga ou. Correct. Haya tuikirie tucokereri na gatheti ya The Standard. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Gitagwo Jamlek Kamau ni ndirarugama giti kia gavana thini wa kaunti ya Murang'a na kiama kia Jubilee ni ngoda kwira Wanjiku wa kaunti ya Murang'a ndagatiria kimaka ringi tondu mona jamu oya giti kia kaunti ya Murang'a ni tukahakikisha bei ya fertilizer ni yoima kuri eri bei yo iguru tuikurukie kienda thini wa thiku 90 gutire thibitari e kaunti ya Murang'a itako na ndawa cia kuigana ni tuguthondeka kigina tugwita Murang'a Education Endowment Fund nigetha mwana wothe wa muthini wa hituka thukuru mwana ucio tuhakikishe athi thukuru iria etetwo nikio ndiramuria ndinyihitie andu aitu mwitikire kura cianyu na nie ni ngumwira maendeleo tukurehe kaunti ya Murang'a kabisa. Ithiti akwira wega ndirenda maundu maku na ndirenda kwaria nawe please no nikiria niki urakigunyanira kanyamo gaka karahe mai o haria mumera uri ugakora kwina uniformity hau kabere wakoraga ni uragetha haha ni uragetha na kuma wahika ni kwihinga gwaku kwa mbere ona preacher ni kwihinga gwake kwa mbere barabara kabisa tiki taka utafarira yako buraberi riu ni cokereirie na wathi mweru iri gukinyagira o muthenya wa Jumatatu kwambiria thaa 8 nginya thaa 9 tukahungura iharo-ini itiganite tukono na ciana cia tumia irathi na mbere na kwigangara ndu mwana gwitinguria na maundu mothe megie mathako tore marathi na mbere na kuhanika na toguo tu ni turikoragwo na andu marathathaura maingi maria marathi na mbere na kuhandika na njira igwete nani ni ndigutafanagiria referee mwenyewe Jeremiah Kimani au sio niwega muno tuthie gatheti-ini na he mundu ratwira witagwo Grace Wambui akoragwo kuria kwa Wadahu comedians itheka muno Grace Wambui ndege cikuni cia kinya kugerera mundu gwitwo Alidi my colleague. Haya tuthie gatheti-ini ya The Standard kana undu wona ugera kautia hari undu ndona wa mundu gwitwo Ngige wa Kiongo Ngige wa Kiongo ni wakuma Githunguri kia Wairera no ari kuria Ruring'u Nyeri ndimugeithie na ndimwira ogwo akiandika ri ni ndeto cia gukithuthurio ti cia kwanirirwo na ria mbere ni ndeto cia kuririo ciuria no ti ndeto cia guka ciheanitwo kana tiguo iguo
ticio the mundu anyitaga nireire ko inge ciamba kuigwo pending no koragia ciamba process I like that word. Haya riu turoria atiriri na nima nimathetagire ukorwo tukiona Kamau mathina honge cia thirikari ta honge rwa DCI na honge rwa ABC tutigire kuria no uraria ma tondu othe makorwo makiaria ki othe magiko makiaria undu umwe magiko makirutania wira hamwe no unaona ni manjia mundu kugucia mwena wake uhoro uyu urokanira na riri na andu maromira bururi wa Venezuela umoretwo Joel Gustavo no cio ngaretwo Jose Gregorio maoka ari maronekana tumenyororua twa ithurano maratathi maithurano marokire na andu aya marakinyitwo makeheane uhoro Chebukati aroiga ati amanyitwo the Venezuelans ruanake aeri kana thuri aeri they are part of a team charged with the responsibility of training about support solutions on behalf of Smartmatic International Holding icio tia Chebukati icio nenda to cia riri cia CEO wa company yeto Seamless Limited Abdullahi Abdi Muhammad haya mundu gwitwo DCI araiga ati andu aya matiukite Kenya na njira theru matire no theri kira kimarehete guku wa mbere andu aya ni macokire makireki matiambite kunyitwo ni marekirio kwa establish ati IBC ni yametagirira haya tukiamba kuigua hanyitana atiriri IBC ni aregete gutariria thirikari ati kwi andu mareka atia maroka nigetha mamukirwo na tondu na kana ni maroka na kindu gikoni ithurano tondu ithurano ni undu wa security maratathi macio security ya airport ni yahuthikire kuruta wira uria wi wayo icio niguo turoria ati nigetha DCI atanoka ari gutikire security koragwo ya kiharo kia ndege kwi mawira ngocia marutagwo ni DCI agikirwo kana ihenya muno ha hena andu moka na moka na maratathi maithurano na andu amumite bururi wa Venezuela DCI agike atetia kigutho kio kuo no amwitire ndagitiro ni security airport tio makimuria kwina andu moka kwina andu moka Kenya na maratathi maithurano kino tiguthuka ihenya muno githurano giki turenda waragania na uma haya rikuratika anake kana thuria eriri mokire kugerera uiguithanio wao na ukorwo ni maranagiria na andu eri IBC nio two IBC officials one of them a commissioner na ndio retwo and Abdullahi Abdi Muhammad Urani CEO wa Seamless Limited. Seamless Limited is said to be the local partner of Smartmatic International Holdings. The company, the IBC has awarded the contract to deploy technology to be used in the country. No anyita kogwa ni andu mahetwo wira maoke guku Kenya. Haya riu rukira kuracoka gwatuika ningi hararigithia ati marokite na passport expired igua ningi na moka na maratathi maria turahuthira guthurana page 5 no mundu cio wa Seamless ni araiga DCI ni arahenania ketathikiririo raheritwo the DCI are not telling the truth the expiry had been extended and this is indicated at the second pages of their passport. This is pure political witch hunt. Passport ni jaga. DCI raigite ati passport ni expired. No ati ungekora ni extended. Tondu ngithi page yengi ni ronania tondu ngikiuma na kuita ina passport. Ni ronania ati nekira. No riu ruto na page 5 ni arahura George Kinoti ni tondu wa guthuthuria ageni acio. Probe ti guthuthuria tondu Kinoti ni athi guthuthuria andu aya moka na maratathi maithurano ri moimite nja ya bururi uyu ri na marakuruhanio na kambuni imwe ya iria ihetwo wira wa ithurano ri riu Kinoti akahurwo ni undu wa kuruta wira ucio wa guthuthuria andu acio no ni koratikatri raigatri kunyitwo kwa andu aya ri kiharo-ini kia ndege ri yari kaundu gacoretwo ni thirikari government operatives and the Azimio coalition to distract Kenyans from the debate on the poorly performing economy. Ha to the page 6 na wanja koyo na kirauga ndagathie Raila rauga ndagathie debate ya rucio na ithenya-ini riu agakorwo Jericho Social Hall Jericho niko Jerry na haho guo fareno ya ni kundu njui muno ngegera Jogoo Road ri ni ukinya Jericho Fafa Jericho riu ri Raila ni ku agathie heire ta Kimathi egwe area yothe ni ya Jericho ukiumirira haria thukuru itagwo riri highway secondary school area kune ku agathi gucemania na andu muingi wa Nairobi orio ciuria agicokagia ciegie mathina maria me bururi-ini na kihonia kia mathina macio koguo wendaga akorwo agithie ino debate-ini tondu arenda ku-engage andu openly and honestly twirane atiriri thina witu ni uyu na kihonia ri
nĩ gĩkĩ thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ ũyũ na kĩhonia tũreciria nĩ gĩkĩ ĩyo nĩyo ya bata mũno harĩ we no ti ĩno ĩngĩ ĩrĩa araugire ndangĩthi kũ debate na mũndũ takinyanĩirie ikĩro cia ũtongoria. Deputy President nĩacokerie Raila we mbere nĩ aregete ona Deputy President nĩ waigĩte ndegũthiĩ no aracoka agĩciria atĩrĩrĩ Akenya nĩ marenda kũigua ũrĩa angiuga na nĩ kwenda kũhe Akenya kanya ga gwĩthurĩra kĩrĩa makenda atĩ arona we kũrega gũthiĩ rĩ tarĩu angĩrega gũthiĩ rĩ nĩima Akenya kamweke ka kũmũmenya wega na gũtua itua informed. Raila arauga no athiĩ angĩkorwo debate ĩgakorwo about corruption ũrĩa tũngĩnina ũici wa indo cia mũingĩ ungumania ũrĩa tũnyarirĩte ũhoro wĩgiĩ integrity and ethics akorwo nderetinĩ ĩyo rĩ mwari ũmwe wa gwake ũgĩtwo Junet Mohamed arauga hatirĩ na thĩna no angĩkorwo ciũria nĩ iria mũndũ mwarauga ũrĩa ikorio rĩ Raila ndagathiĩ agathiĩ gũcemania na mũingĩ aũthikĩrĩria. Wanjakoya nake arauga atĩa? Wanjakoya arauga ngoma tigakorwo marĩ othe hamwe rĩ na ndageka debate yake na Ruto na Raila akĩmuonaga hau rĩ ndagũthiĩ. Wanjakoya arauga ndeko debate na Mwaura no debate na Raila na Ruto ate acio nĩyo kĩrĩa ligi yake nĩ ngenda kwĩra athaki ayo othe tondũ othe nĩ athaki na maingĩra kĩharo rĩ Raila mũndũ gwĩtwo Ruto mũndũ gwĩtwo Wanjakoya na mũndũ gwĩtwo Mwaure hĩndĩ maingĩra kĩharo rĩ tinyi mũkorwo mũgĩceti mawatho megũthondekwo nĩ timu ĩrĩa ithuĩ na kamĩtĩ yathondekirwo ya presidential debate ĩyo nĩyo ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ we ũgũikara harĩa we ũgũthiĩ harĩa na nĩyo yũkĩte nginya na ciũria ndakũria no mũndũ no athiĩ kana age gũthiĩ ndũngĩforcwo tondũ nĩ ngũrikana ngona president ndathire ya mũico 2017 mathiathire na nĩ magĩthurirwo koguo matingĩrwo atĩ no nginya aca mũndũ ekaga campaign na njĩra iria arona ciagĩrĩire hau kĩanda rĩ Charity Ngiro nĩ arararakia andũ nĩ araturithia andũ Ngiro maririe gũgĩtuĩka Ngiro rĩ Ngiro we gũsupport Julius Malombe atuĩke governor wa Kitui Malombe nĩ wa Wiper na nĩwe governor wa mbere wa county ya Kitui Julius na Ngiro akĩanĩrĩra neherera gĩtĩ na gũgĩtuĩka Ngiro egũsupport Malombe no rĩu Ngiro nĩ acenjetie ira megũthi mathiko na hau we they attended a funeral in Mwingi town where she vowed to use her political muscle to ensure that the Jubilee candidate wins. Na di Jubilee candidate ni David Musila. No rika David Musila yale PC. Na gani ali Senate? Ni ali fikira Senate? Ni Senator ye. Senator wa Kitui wa mbere. Riu Ngiro ri arathire aroiga muthure Musila. Tondu akarara kiti andui. Riu kurarigwa atiriri. Kae Ngiro ena mathungu na riri. Na mundu gwitwo Malombe tondu Malombe niwe wa mucindire niwe acindire Malombe niwe wari governor wa mbere wa Ngiro wake mucinda no waigua Malombe ni wa Wiper Ngiro we ni wona akigwa na ndo Wiper acha oi ni ndanyita riu Malombe ni wa Wiper na ndiona Ngiro akigwa na ndo haya atiriri KIBC kari ng'ombe kamagwo atia page 7 IBC kurugamirwo tu ni mawakiri guteterwo macira miakena iretio 2.6 billion legal fees nikio wonaga ru mundu wa IBC akenda kurumirira watho tondu no aritorwo igoti-ini ariga kurumirira uria katiba yugite rucio igoti-ini kai mawakiri marihagwo goro atia Njoroge aya kawakiri arihagwo kuringana na ki gikiro we senior counsel Kamau ati wenda gacira ga uthio kahingura fairo na senior counsel we ne ngiri 100 ati 100 magana ona mita haya kuhingura fairo ndathita igoti-ini gutire watho wa kuga wakiri abati kurihwo atia akira mathondeka watho Taikata wakiri no twarie matondu ru twagirwo kuingira sector ciothe tondu gugikinya handu ati Njoroge mundu ni ukutumirwo biro ya 2.4 billion kari kiki aratetagĩra ri kari kia mabilioni maigana it is assumed ugithi kwe wakiri we natuo wena bia na heki ndurathi kugitira heki ndurathi gucaria nikio ngenagio ni riri ni Mheshimiwa Priscilla Nyokabi tondu marehire kituo cha sheria iyo uthia kou magagutetera free ito pro bono thirikari ni ri tondu no giko thitangitwo na ihitia criminal kana capital offenses na nduri na wakiri ni uheagwo wakiri ni thirikari mushara wa wakiri ri ukaga na urito wa cira gikiro kia wakiri toguo roiga ni gikiro tondu othe mathomeire the 44 units of law gutiri mundu gutiri wakiri uthomeire no ngiagathomera othe ni mawakiri no ru ni uthiaga ugeya karitwa riaku rĩngĩ ũka represent macira ũkahota tondu rikane the presidential lawyer wetagwo Ngatia
Fred Gatia Rucio tathio tate atirenda kumukora no ukore ona gegote aterafuri pro bono no ikone kuri hari ni ukuigwa ria hokaga no niki kiratuma ari hie goro kana korwo egikiro kiu ndati acirite macira manene muno ma bururi kana macira manene na ndari ahotwo hau mwena-ini turerwo kwina na Poland ndahuthira ritwa riake na muhoete rutha no dinarihuthira in bad faith hau mwena-ini ri kwina server iranyitirwo guku Nairobi server ni mitambo ya computer iranyitirwo nyumba iretwo Transnational House na munene wa borithi guku Nairobi etagwo James Mugera na kuratuika irarutirwo wabici irakuruhanio na Deputy President William Ruto mitambo ya computer irakorirwo kuwira wakuo ni borithi no ni maroririo ndanacokia kiure kiria aroririo tondu kuratuikire ati mitambo yo ni mundu rathamagia thutha wa guthamira nyumba ingi ta imagine ati ni wonwo githamia computer ciaku thame tondu ni nyumba yo ni ona rent ingi ni kundu kuratha riu andu marahurira thigari thimu maramera haha ri hena murutu na githamia indo no ko rathamia indo cingihuthika cia thirikari haya ni undu wa matha ni tani tuthi page riri page 15 eno undu wanjirite Friday na ne wekekire wa Chief of General Staff of the Kenya Defence Forces General Robert Kifoshi na hau mena bisano mahuritwo ni arahirwo PhD yake ni tondu kore na graduation ya KU ya 50 na omwe 51st at graduation ndona sister ya President Uhuru Kenyatta ogwetwo Christina Wambui Pratt mena mundu ogwetwo General Kifoshi tareke twajina Kifoshi General Kifoshi re uyu munene wa jeshi na wakumako Nyandarua thank you na godia hitani ko rwitagwo Demi Nyandarua no ni Nyandarua tuge ni Nyandarua county ile umete General Kifoshi is Nyandarua county na no kwa kumete munene wa Safaricom muthuriti Ndegwa CEO wa Safaricom na no kwa kumete majority leader etagwo Amos Kimunya mubuge wa ni Kefeferi yes na no kwa kumete governor wa Gogoyo na John Kata wa Njohi ni wega gutete na ni kuo Samido na DJ Faxo na Gatutura na Wakuraya Moimete na Bishop JJ the future of Kenya is Nyandarua na Junior wa Githogoro oh yes no igwa dora Moimete kuu nio riure Kifoshi ri ni aramikire history gukorwo ari first sitting military boss to earn a doctorate degree munene wa mbiraru wa mbere guku bururi-ini gukorwo ena degree ya gikiro kia PhD Kifoshi ni aroria anake na iretu aitu aria mari kure KDF na umetikire kuongerera ugi githomo njoroge ni kiega arathomeire ki arathomeire degree in peace and conflict management. That's a very good course. Uhoro wa thayo no horo wa kunina ngui iyo ni wathomeire riu handu ari hatire ngui ni akumwiguithania ni akota gwika ati ni athomeire uhoro ucio muno tuke kuri sister ya munene Christina Wambui Pratt ni we uyu na kere arahirwa ya humanity need a contribution and commitment to serving people living with various disability ne koretwa kiruta wira wa riri wa guteithĩrĩria andũ arĩa mena thĩna wa wathe mawathe andũ arĩa mena mawathe wira heirwo itagwo nĩ waiguire ũrĩa agĩkwĩra Dr. Kefisho agĩkwĩra atĩrĩrĩ itagwo honoris causa honoris causa ni honorary degree riu akemia mukira ri Christina Wambui Pratt araugire said she dedicated the award to her father late President Mzee Jomo Kenyatta and former First Lady Mama Ngina Kenyatta and her children. Tondu ni wira arutite wa guteithia na kaido ngemenya stade kwa ndũngĩmenya no na ndora mateithagia makirite ndũngĩmenya ati ni aruta wira ucio hau kando arutwo ni aciari ajego kwĩrotwara ciana cianyu thukuru cia kũinukaga tini ndiraiga ni minister manine boarding because the new level of education is geared towards a day school setting and not boarding ara marathie junior secondary ndugeciria ati gutwara mwana boarding na junior secondary ndwe gutire kuratikire ni kwa primary apply yaguo na thotore makaga ate oreta kwa apply yaguo guthi high school na investors marero make cukuru icio tondu gutire we'll have only 3 streams of junior secondary school, meaning we are encouraging people to send their children to day schools.
tiko ati na ciana nyingi ati thukuru nene cia junior secondary riu haha ri haha ni kuga atiriri Njoroge tukurie cukuru ciria ci hakuhi na ithuĩ ukurie cukuru ria itura riaku tondu gutiri gwatwara mwana waku junior Githumo umurutete Kiambu gutiri gwatwara mwana waku Nyeri junior umurutete Kajiado riu ni hau cukuru hau hanyure mumikurie ndiamakire muno ndirathomaga uhoro wa githomo kia America mwana akuragira anagathomera county-ini yao county ria kuria aciari ake marihaga igoti mwana akuraga locality na mathoma ya githomo kimwe bururi mugima kana au county na githomo kiayo ni mari standard ya ginya igerio na kina na ni we uguo ni wega nayo ndirehaga ukabira gutwikaga ati mwana tari tungiruta mwana Kiambu mutware kiria ati ni kunina na ukabira yosha akoro we thakame ni thakame ndera tuthi page ya gatagati tuone kaundu kegi uhoro wa ma president na marigitari mao thiko ici ma president maingire ni makoragwo kana ma president ni makoragwo na ndagitari wao inona tondu kaingire umenye president ri ni afataraga ndagitari wake igua political enemies can use crooked medics tariu ngekoro kama ni ngothoire ri ingikira aridi tondu niwe ndagitari ri amude gutha kama makiure mugutha gacindano ga gutuma kama gwakige ga gutuma hehe konjora kire kirendwo ri nigetha ariganirwo ni kihau iguru the president cannot remember the president can't remember his signature yeni igige kaundu kama gwariganirwo president kama gwariganirwo ni signature na agiriganirwo ni signature guti kindu kingi saino ina neguo thuno cieke uguo riu mzee Jomo Kenyatta no ari president wa mbere uyu athuire guthii thibitari yake gwire my friend ni tania ni twahanana na Kenyatta na niwe etagwo Kamau Johnson kana Johnson Kamau Johnston Kamau ile kutiria thibitari acha ni wega guthii thibitari Kamau murimu nduri jamba murimu nduri jamba my friend murimu ni hedi awatorio waigua uri ndagitari kinu thia njega na ukaga haha ri mwite haria kando muikarange thi mwari ni mukanjo ya mundu wale aya riu Kenyatta ari na marigitari mariku ari na ndagitari wetagwo ndagitari Njoroge wa Mungai no nginya ukorwo no nginya trust ndagitari waku na nda mundu wanyu nda mundu murali ya ruga emwe no eno gereto ari neri mundu Dr. Eric Mungola no ria meini ni Dr. Njoroge Mungai yes president moi ndagitari wake ariu David Silverstein nginya ndaka ya mwisho uyo matura muno president Mwai Kibaki ndagitari wake ni ndagitari ngumenya ugwitwo Dr. Dan Gikonyo wa Karen Hospital na ndange kwira murimu uri arigitaga ona Kibaki agikorora orio ndagiuga na niwe ni mutugo muru muno ndagitari kuga mundu murwaru murimu ni mari oath mariaga ati ona angitio ni igoti ndangiwa kuria i murwaru ni kuri moigaga Njoroge ni confidentiality tau ndikuga ni itura ririko ono kuigwa ukirwa ati itura ri naari murimu munari ni muingi muno kwamenyirwo atia de matina gweta niwe matinika ni kama uwe naguo no de amaroiga ati street yeyo ina andu ta 10 arwaru no mwene muiru muraihu aya president Uhuru ndagitari wake etagwo atia etagwo Dr. Robert Mathenge na kaingire andu ngera mahego maira ma urigitari ni cardiologists tondu president ni marora mirimu ya ngoro president ni kurigana Dr. Joseph Aloch tashoka page wege andu turero atire kana ndiga kuga no ugege koti undu muru mzee Jomo Kenyatta ni ari mukuru kuria state house ya Mombasa ri rimwe ni arigagwo kiria ni ura kurathie tashoka page 2 tiuri kurathie servant quarters the who often lost his way to servant quarters at State House Mombasa akahitia kwa kiagathie kwa urioge egesheka tokiriganiro mundu akura ni ajagia kugia na kiriganiro na gutegitaranio tathi page 2 oyo tuthie thibitari yo ngicoka the other page wanariri presidential wing nikigatumira Nairobi Hospital magena presidential wing tondu riri nuona hii how kiadai where a patient in chief can hold cabinet meetings patient in chief no igwa no ni president na igikoro na ndikaraga ati ninge tondu president danoka kana danarwara ri ndikaraga oguo ni guthiagwo ni andu ara mangi afford no ati nayo ti pesa ciothe no president angikorwo eko ure no guthie mundu gwika atia no ekire micemanio yake kuo na reke ngwire unene ni mwega ndangiheo irio uguo kuu thibitari acha
no nginya irorwo ni security na State House cooks. Presidential cooks from State House Yes. advise how the meals given to the president is cooked or handled. Ti mundu ati tondu no igwe thibitari uthina githeri. Ti mutwarire aga kina ati tondu ni muwaine gutire ucokaga nacio. Ni makiroragwo wega. Kamundu rake makire nona guko guo thibitari ici nene. Andu mathi kuona mundu thibitari matithia ati na tumatunda. Mundu athia na cash ugathie na 50,000 mundu ucio nginya ugakora nginya bile yake ni yarihwo. Nä kaå ndå twagä kwiruta wathi kuona må ndå thibitarä rä to tå matunda onago nä 2,000 må he angä no nä andå 10 kabiro nä kahå tha handå ha gå titika mahåa handå mahåa na matunda na no arä rä a thibitarä thiä na kanyamå ä kä ra kanyamå bahasha nä ndä rerirwo nä guo itonga ciä kaga ndä roririe må ndå atä itonga ciå kaga na tukwenda twirore uguo na ithuĩ twanjie kwĩona uguo atĩ wathi kuona mũndũ thibitarĩ rĩ tiga gũthiĩ thĩ rĩ kuoya kanyamũ tondũ kĩrĩa kĩndũ kĩngĩ gĩkamũgia nĩ bill ona gĩtonga atia gũtirĩ mũndũ ũtoragio nĩ mũrimũ mbeca citakĩiganaga no rĩu atĩ kũhehenga mahũa rĩ ekũmaiga kũkũ thibitarĩ na ndũgathiĩ thibitarĩ kũrora mũndũ atĩ ahana atĩa ũinũke ũkiugaga atĩ ũcio nĩ witũ na Ngai atĩ nĩ gũthiĩ arathiĩ atĩ niĩ ũrĩa ndamuona ma ũcio nĩ gũitĩka araitĩka ate egwe kwaja agimaiga atire andikaga WhatsApp murimu ni muru arafu guthii thibitarĩ kwanji kurira no thio kuririra murwaru hau gitanda-ini riu we na tiwe murwaru ri ni thio umiririe ucio murwaru umuhe hinya no mwire Ngai ari o gitĩ-ini na kurwara muno no mwire kigo njugaga kaingĩ kurwara muno tigukua umwone umuhe umiriru ati ni yakuma thibitarĩ no riu angiukire kurira woima papa witũ mami witũ ure tiga gukua ngoro uria murwaru andare arakua ngoro we ni urakua ngoro hau ha mbeca ni wekaga ni kuga ni wathi thibitarĩ aga ithire kuona murwaru wathi thibitarĩ ri kuwa kanyamũ na ngoni 500 kana 1000 thio munengere thio aige hau nigetha akiuma ri to no ariuma ni ekuhona ri at least ahũthahũthĩrwo nĩ bill no akorwo ndũrĩ tiga gũthiĩ ndĩrĩrwo itonga rĩ ndĩrĩrwo nĩ mũndũ itonga ciũkaga hau kaigua nĩ aruta 30 ithira kĩna kadro hau akiuma hau ona ndakahũthĩra kandi nĩ kabiro nĩ kathira na wakorwo ndũrĩ rĩ uma mũciĩ na mahoya kĩo thikũ yũria thibitarĩ na ndũrĩ no ũthiĩ ũtarĩ kwage mũndũ amenagĩrwo kwaga ndũngĩmenerwo kwaga Kamau but what I'm saying wakorwo ndũrĩ ikara mũciĩ hoera mũciĩ ndũngĩkũrĩra thibitarĩ ithĩrĩ gũthi kũrĩra hapana wewe I humbly wish to kũregana na point yaku atĩ ndũgathiĩ tondũ rĩ wathiĩ na kĩndũ no ũngĩaga rĩ thiĩ tu no ũtware kiugo kĩega gĩkĩrĩte kũhe no mũno nĩ kũrĩ mathia kuona mũndũ thibitarĩ magathiĩ kuona mũndũ thibitarĩ akamũhoya fare kamwana ndiuma na tigiti na ũthire kuona mũrwaru nĩguo ũkamwĩra na nduma tigiti rĩu nĩ maũndũ marĩkũ macio haya no hekiria ndorio nĩ mwarimũ na ndikumũgweta is it practical to enroll pupils in day junior secondary school in Nairobi? Do we have enough classrooms in Nairobi? It will force people to travel to other counties on daily basis. Imagine mwana wa grade 7 ni ariumaga tondũ rĩngĩ Kiambu kwĩna thukuru nyingĩ kana Kajiado kana Machakos akaimaga thi county ĩngĩ nĩkĩo magoharera investors make irathi na maciake ona ihenya tũrari ũhoro wa mĩaka 3 kuma rĩrĩa mũtaratara tondũ ti hĩndĩ wa njandũ na njaira ithuĩ nĩ tũtigaga gwĩkaga maũndũ hĩndĩ ya gũtukire nĩ twanjia gwĩka maũndũ kuma tene tũgakorwo twĩharĩirie na ũũ nĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kũholdwo into account katũrĩkĩria hau nĩ ithaa rĩa thaa 2 Kamau rĩ gũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ tukwaria uhoro wa githurano uhoro wa uria hakiri citũ cihetwo maundu maingi muno megie uhoro wa githurano nginya andu aingi makanoga ringi ni anogu nona na uhoro wa andu kugĩa na meciria mega hindi no ya githurano tondu mundu aroka agakwira uyu agakwira uyu ukituka ukaigua mundu aituka na gakiria gake angiginya ni mainirwo nyimbo marenda ati ihoro Kamau tariu ri na director Daikemwe Lieutenant David Mwangi mental health ya idea githurano itekuga no ri ndũngĩinĩrwo rwĩmbo ucoke ũnjĩre ndĩrũthake ngogo na nĩ rwaku ũinĩirwo wĩ mũteti nĩwe wĩinĩirwo nĩgetha ũthurwo angĩenda rũinwo TV-inĩ rĩ egũkaria na andũ aitwa sales etiguo arihe yes kĩrĩa kwĩrwo no rĩu rĩ cuarĩ na mũndũ ũcio kũnyarira na thimũ na message atĩ ndimwendete tondũ ndirekĩra rwĩmbo ngogo yo ti ya nyĩmbo cia gũkumia mũndũ yes na ti ya nyĩmbo cirainĩirwo hwaĩ na haha ribarori Njoroge katũthurane tũrĩkia sawa niĩ twĩna Ruth Wambui wa Gĩthĩnji Mokorino kuma kũrĩa Murang'a County tũraria ũhoro wa ũguũrio na ũthamaki